nyimbo imwe ngecire nĩ nyimbo njega mũno mahinda-inĩ ta maya tarĩko ndĩramũreka rũnĩ rũmbo rũrĩa kwambia kũhũra thaici rwa Kamaru tũtiragũtigire nĩ kwenda ndareke ngũthomere rĩrĩ kĩndũ ndona Mike Movie Sonko andĩkĩte haha na nĩ tũĩ past yake ndĩkoretwo ĩ past njega tondũ nĩ gwĩtuĩkaga ona njera nĩ kũrorire maũndũ macio nĩ moĩkaine na augĩte atĩ Generation Z, let me commend and congratulate you for your unwavering focus and dedication to defending your rights, particularly in successfully rejecting the recent Finance Bill 2024. Your victory is a testament to your unity and determination. Okay, got it. I may be a bad example. I'll tell you, I may. No koro no koro no koro anajijua yes ndio by the way nikugerageragia gwitheria muno no to tugikoretwo ofiro dine no ri aithe tutikimui yes akauga atiriri I would want you guys to emulate, considering that I started my first kid nikiwa Gen Z. That is neither here nor there. I got my first million nikiwa Gen Z. Explain. How? Jiga magona yedu mena baba omiguda au komia na goko kware na kiri. This is there in the public domain. Yes. No ajita. Akaiga I became a landlord nikiwa Gen Z. How? No, I will explain it here doya. Yes. Amere to kuandika haha na kuati what you became. I bought my first Mercedes Benz nikiwa Gen Z. Gen Z. How? No. Yes. Moduma ni mobile nimekaa kwa polisi nikiwa Gen Z. Nimekaa jela nikiwa Gen Z. Haya na ukatoroka saa ngapi? Nikatoroka jela nikiwa Gen Z. No igwendera iga. Na thirikari ya iroreire mundu worire njera nĩ araiga na akandimit nĩ kũra ndorire nĩ aya kĩandĩkĩte nikatoroka njera nikiwa Gen Z nĩgetha ũmenye Kenya gũtikorwo na rule of law ta imagine andĩkĩte ũũ yes nikatoroka koguo nĩguo ndarĩkirie kĩoho na matirĩ mamũnyita mũndũ ũyũ athiĩ akarĩkie kĩoho atũraga gũkũ na bling bling ĩthĩrwo kuona yes ndarĩ anyitwo acokio nakũ athiĩ arĩkie kĩoho atĩ nimewin criminal court cases nikiwa Gen Z. Alaso nikariform nikiwa Gen Z. How to question nona vya mtoto toka ogu no wekire tukinya kagoso kana ka emoji kana kwa wekete kaigito higo riwa na kukureha gari ni haha confession yenu nikatoroka jera nikiwa Gen Z na hati hado shoketa kwate nikasikwa tena nikaenda kumaliza kifungo nikiwa Gen Z so kwale ukuno kurura yes ona tomutita governor ginya governor abo kama tuakinya governor na MP yes o thirikari we maundu maya riu gicokio kinjiri atiriri ciana icio nacio ciarora uri cicoka ithomere urugano tondu ni ithomete ni marathoma uri megucoka maugi atia yes mundu ambiriye kuga na mundu ucio ni mutongu of course koguo no kwakiringo aigire ati Nairobi city council he hindi arehagirwo milioni 100 mwaka cirega yes o mwanya ni igite magikienda ukiga ona ukiga ni bad example no tagira kuya bije mundu ucio koracio we don't have a country here whatever you have is animal farm we don't have a country here no igwe confession hiyo no menye guku twena etagwo NIS na DCI mekuo yes nikatoroka kuga ni wora ni kuga ndunarikia kioho koguo no hari mahitia wekite ugitwirwo yes ukirwo woho miaka iganona mari maundu ma fraud it was about fraud if I remember very well mari maundu makore no arauga ati nikatoroka jera nikiwa Gen Z yes na nema Rima. Nani mofamu? No wagwo kumunyita. Raisi? Yo thirikari. Ruhonge ruriku. Rwa borithi. No nginya akorwo na ruhonge. Rwa borithi. DCI. Kana prison. Wora jera unyitagwo no. Ni DCI. Prison mati president ni agukorora wiku. Prison mati gikunyita. No kunyitaga. Prison mati gikunyita. Ni DCI ni gatho thi wandikithie statement. Na tareke nguri atiriri o DCI makoragwo guku Kenya ya Kiambu
to headquarter ya no every police station mekuo every police station na tondu ningeraga haha Kiambu Road ri no thie demonie tweet ino ria tondu no kora matire mahona okorwo ni gukaga kuhomoka mandite ko uguo muthe niki ingĩkorwo njĩkĩte akĩrĩ ũcio aretirwo Nurudum Haji ndĩmuonie ndĩmwĩre atĩ nimeenda jela nikiwa jenzi nikatoroka jela nikiwa jenzi ndĩmuonia arĩ hala watia munene munene ũrona atĩa haha rĩ nĩ mũnengeraga mũndũ kĩndũ arehe ũhoro ta ũyũ mande ndũgoka gũkwe ngakĩaga gũka nĩ ũgaikio thĩinĩ nĩgetha explain wega akĩrĩ songo wandĩkĩte tiguo ndĩrakiuga explain kĩ o rĩu no ni Shambala Wanyama toguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ Wanyama wengine wako sawa zaidi no ndũĩ nĩ Wanyama wote hawako sawa no tiguo ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ nũĩ haha nĩho ndahanyita nũĩ kwanerwo atĩ gũkerwo hiahia ni there gwatuĩka atĩ nĩ kũrorire njera no rĩu ĩno nĩ confession ĩno akaunti yake kĩrĩ blue tips ĩno nĩ akaunti yake mũthuri atĩrĩrĩ mũthuri bũrũri ũkorwo wega na nĩguo tũkoretwo na mĩaka mĩingĩ bũrũri ũyũ no rĩrĩ nĩ tũraũthondeka a step at a time no rĩu haha onaho rĩ nĩ ndĩronire makĩria na jenzi na ndĩraigua matiramũkenera onao na ngwĩcia arageria rĩu kwĩendia to them no ngwĩcia ngonao nĩ mona tweet ĩno nikatoroka kwa jera nikiwa jenzi meaning so ngũkorwo nĩ mũndũ mwega rĩ nĩagĩrĩirwo ecokie njera athegũre kendekie kĩoho gĩakwa agĩkie kĩohoi nĩgetha mũtherie tondũ rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ akoragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo good conduct ndũngĩrũgama bũrũri ũyũ ũtarĩ nayo arĩ nayo koguo nĩgetha agĩthiĩ president maratathi make nĩgetha arũgame MP arĩ makandara nĩgetha arũgame MP arĩ na good conduct haya ngũria atĩrĩrĩ ũrĩte njera nĩ waguo kũheo good conduct aca lakini sasa hii inaitwa Shambala abotie kũnjokia hau nĩguo ngũcokia hau tu tondũ wa nĩ wambĩrĩirie nao reke twambe tũranie atĩrĩrĩ nũ wamũheire ndĩkĩheanagwo oro kũu kwa DCI wacio mangĩmũnyita kanyamũ gaka mũndũ no atware igoti-inĩ tondũ nĩ ndĩrona rĩu bũrũri nĩ ũragĩra bũrũri andũ nĩ marambia our old way of thinking yate ya ũguo ũkwĩra atĩ wathiĩ kũrora kanyamũ kau nĩ ũkũnyitwo ngakwĩra your old way of thinking the vintage way of thinking the vintage way of thinking ati ongethie kwetha Nurudindaji ati the closer to God way of thinking kwĩrĩiria gũthiĩ gwa Chaitani but if you want to pursue that right that path gunie kũkũwici kudirak niĩ nĩgĩkenagĩra thirikari nĩ yaheire iria no kotio no ko ningĩ akuire iria rĩa nyayo rĩ rĩrĩa rĩnginyĩtia okorwo ndio nginya kũigana korwo rĩrĩa ũrokire gũ supplement koguo ndingĩenda gũkũrũtana na thirikari thaa ici tondũ rĩu rĩ o acio ũranjũria no wona kĩrĩa audacity nĩ tondũ bũrũri rĩ there is impunity thĩinĩ wa bũrũri tondũ that is I don't know na ndio ngĩmĩta atĩa ndio ũngĩmĩta atĩa such a confession atĩ nikatoroka njera wanyita arĩa morĩte njera thaa ici mũndũ ũtarĩ kanyamũ ona ndangĩgeria ona kuga harĩa arĩ ona ndonekaga maticokaga kuonekaga ona ndonekaga but you tell me what kind of a picture are we trying to put across ya mũndũ toci na nĩ hero aumĩra na gũkũ nĩ hero na nĩkĩo ũrona tũhana ona tũikarĩte ũũ that's the reason tondũ the rule of law nĩ ya mũndũ ũrĩa twĩtaga holoi poroi no anyone akorwo ena mbia he can do anything in this country and get away with it he mũndũ ũĩ no tuonie Kidero haha kanyamũ gaka Kidero we ucio ucio nakithirwo gwĩte arĩ na gacira kangĩ ka mũgũmĩra tũmenya ũrĩa gathire tũtikĩonie Waititũ tondũ nĩ amwĩtĩte Waititi tũmuonie haha tũmwĩre there is a comeback onake akĩrĩ gacira karĩa kamũgũmĩire gacira karĩa gakũrĩa ona tũindo twake twakĩrũgamirie ũrathiaga na pick up rĩu nũ tũngĩtwarĩra ndeto ĩno no ngaigathe nake ithi matiarũgamĩte nake angakĩrwo atigane na ũhoro ũcio igathe ndigwĩcia igathe ona ndigwĩcia nĩ arĩ na koragwo na handũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake hatirĩ handũ Kenya ĩkoragwo kana mbaru
atire handu baru ithe ndari okuo no anga baru baru Jimna Jimna baru ucio no hota gwika pasi gwikinya kwi Nurudini tumuria atiriri mundu ni andikite wega kaiga haha ni orire njera andikite wega muno na ni 2027 ni areka kindu gitagwo comeback no he marwa hetwo ni igoti rigatuika ona gite kia munanda ndakana heo dika kana yari party ya haha nikatoroka njera he marwa imire na mukuria suburi mugoti no ona mwitio aria wi bururi uyu na ni tukinyite rona ma MP maitu maratwitira githemba giki guti undu atangikwira we ni nyumo mucagurire no guti undu atangimwira aikoro mundu ena audacity ya kwandika we mwene thini wa account yake na kigani katoroka njera and nothing was done to him. So what are you portraying? Aya tuthigo gita kwaria cia Sonko ni mujamaa mwega we nyateithitie andu aingi we no riu ndagituike ati kiraga aturirikania ni orite njera ciana iria turarera na rimwe ni cionaga maundu ma tha mariekaga ciiko cia tha iriekaga ri tutingiciringithania na anything atarikitie kioho kiu yabarikie kioho ciana iria kwari na kioho tukari baramera onako njera ri ti mundu ngikuite yathi akarikie kioho era good conduct yoke na oya good conduct atakiri toira no amoire athiriri tota certificate ya Sakaja ndi gwa everybody igara mundu ucio ndathi ola ke ugite agurira Mercedes ya mbere aria mathoma nake maigire atiriri guku kiria guku UN maigire ndokaga thukuru oka kwendia macati anagira agurira Mercedes agency haya